Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũchoki na Wambui wa Mũchei ndamwamũkĩra ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu na ndereti ũmũthĩ njega, ndereti njega mũno igiĩ ũkũria kana ũrĩa sector ya nduthi ya ũkui wa nduthi ĩkoretwo ĩgĩkũra kwa kahinda rĩu. Na haha ndĩ na amwe a atongoria kana amwe a andũ arĩa makoretwo biacara-inĩ ĩno ya ũkui wa nduthi, na hihi no nyende tũnyitanĩre nao magĩtũtarĩrie wĩra ũyũ ũkoretwo ũkĩmatwarithia atĩa, nĩ mahotete hihi kũingĩra ngurubu-inĩ kana sacco na cimahotete kũmateithia na njĩra ĩrĩkũ, kana nĩ atĩa kwanathiĩ rĩngĩ ũgakora kwĩna ngurubu imwe cianombwo igacoka ikaharagana. Hihi no nyende tũnyitanĩre nawe hihi karibu gũkũ kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ uge waku, hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa na ũgĩtũtarĩrie sector ĩno ya nduthi ĩkoretwo ĩgĩkũra na njĩra ĩhana atĩa? Thengiũ mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ibrahim Wangui wa Cira wa Kĩago, mũikari wa Laikipia, ward ya Igwa Mĩtĩ ward. Sector ya nduthi ndutĩte na mĩaka mĩingĩ tondũ nĩko kirima yangu. Haha nĩho ndokaga, haha nĩho nyonaga ũboco wakwa wa o mũthenya. Nĩtũgereire challenges nyingĩ na twambe tũtige na challenges. Ũngĩrora sector-inĩ ya nduthi kwĩna amwe aitũ arĩa metĩkĩrĩte kũnyitanĩra na magathondeka o magũkorwo me kĩndũ kĩmwe. Amwe nĩ magũrĩte ngari cia Haas, of which rĩrĩa kwagĩa na matanga magakomborithia ngari ĩyo yao, na ũmwe wao angĩkorwo ena matanga akaheo ngari ĩyo, agakorwo tu no maguta tu marakorwo makĩkĩra. Ĩyo nĩ point namba ĩmwe, kuonania ũnyitanĩri nĩ kĩndũ gĩa bata. Point number 2, kũrĩ andũ magũrĩte nginya mĩgũnda, matihana ta ithuĩ amwe tũtũire tũkomborete. Nĩ gũkorwo maiga ciringi yao maramĩiga bengi, magacoka magathi makahũrĩrwo double, makahota kũgũra tĩri na magathi ũguo magakorwo nĩ marahota kũrĩha. No kwĩna challenges ciĩho, ndĩ ũmwe wa kũ-affectwo nĩ challenges ĩyo. He ngurubu twanomba na rĩrĩ twamĩrutire gwa kahinda kanini, hakĩgĩa na tũmũndũ twĩho tũretua tũgĩ, makariganĩrwo maroraga watho wa Ngai, twĩrĩtwo tũkorwo tũigananĩte na tũkae twendanĩte. No rĩrĩ waiya mũndũ ũrĩa ũngĩ marutithania wĩra nake rĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno. Thengiũ mũno, reke tũthikĩrĩrie woni ũngĩ kuma kũrĩ mũthuri wĩ haha, hihi no ũkuhĩrĩrie mwena ũyũ. Hihi no tũtarĩrie wanakorwo thĩinĩ wa ngurubu ya andũ a nduthi yathire atĩa? He marĩtwa makwa njĩtagwo Bernard Gĩthukũ Gacũnũ, mũikari wa Nyandarua, Gatimo ward. Njuge ndanakorwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa wonjorithia wa nduthi, na nĩke njuge challenges iria twacemanirie nacio ciarĩ challenges ciarĩ nditũ mũno, tondũ nĩ tũhotete gũkorwo tũbomete na tũgakorwo na muoroto atĩ andũ arĩa matarĩ na nduthi nĩ tũkũhota kũma support nĩgetha tũmahe gaciringi karĩa mangĩkĩhota gũgĩthi, nĩgetha metherere handũ harĩa mangĩkĩhota kuoya nduthi nĩgetha mahote kũrĩha kahora kahora. No definitely nĩke njuge atĩ ũtongoria ũrĩa twarĩ naguo ndĩmagĩtũkungĩria wara na magagĩthi na magĩkĩruta mbeca tũtoĩ. Twagĩthi ngurubu twakĩmoria nĩ atĩa account itũ ĩhana, definitely nĩ makĩhotete gũtũĩkĩra mathabu marĩa twakĩũranirie tũkĩũria atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩruta mbeca rĩ, kaĩ gwathire atĩa kana kaĩ nĩ atĩa maũndũ maragĩikara, na tũgĩkorwo kinya ngurubu ĩyo ndĩahotire gũkorwo ĩgĩ-proceed. Na hihi kaũndũ kau kamũhutirie na njĩra ĩrĩkũ? Kaũndũ kau nĩ gatũhutirie tondũ mũndũ angĩkĩaga kwĩhokeka rĩ, ona ningĩ nĩ ũkwaga kĩrĩa kũmwĩhokera kĩrĩa kĩnini ũraruta. Na ngĩkiuga atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa gũgĩthi na mbere na kũruta mbeca, kũngĩkinyanĩra mbeca iria tũraruta 30 rĩ, nĩ twagĩte umithio wayo. Ithuĩ tũgĩkiuga rĩu gũtirĩ ũhoro wa ngurubu mũndũ etindĩrĩka na rwake. Nĩ waiguĩra aya nĩ amwe arĩa manakorwo gĩkundi-inĩ cia andũ a nduthi, no magacoka magakungĩrio wara na mbeca ciao ikanyua maĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhoya nginya hau, kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.